Kwambĩrĩria mathaa ma thaa 4 rũcinĩ, makiri ma etikia nĩ magwĩthagathagĩte na gwĩkinyia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus taũni-inĩ ya Eldoret nĩguo kuirorera mwiri wa ũrĩa ũrarĩ muthikabu wa kanitha gatoreki diocese ya Eldoret Cornelius Korir. Riuma ihinda rĩa kĩeha, etikia makĩgĩa na mahinda ma mũico ma kuona gĩthithi kĩa mũtongoria marendete na ũrĩa mararorete igũrũ ta gĩtugĩ gĩa thayũ na gĩa kũhunjia ũhoro mwega wa kĩrĩkanĩro. Mathaa ma thaa kenda cia hwai-ini rĩrĩa Miitha ya akuu ya kumagaria muthikabu Cornelius yambiriirie. Kuringana na ũndũire wa kanitha gatoreki, mwiri wa muthikabu Cornelius ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ o nginya gũkua gwake ukahurukio thĩinĩ wa mbĩrĩra ya mwanya ĩrĩa yakĩtwo kanitha-inĩ ĩno. Mbĩrĩra ĩyo ĩhana mungu ũrĩa wĩna mĩromo ĩrĩ na ĩrĩ thĩinĩ wa ihoero rĩa Maria Mũtheru. The reason why you see we have an open space, we shall slide the body inside. In future, when they want to remove it, they can actually do so with an ease. Rĩtwa rĩake, mũthenya wake wa gũciarwo, tarĩki cia gũkunũrwo gwake, o hamwe na mũthenya wa gũkua gwake, cikandĩkwo ihiga-inĩ rĩrĩ o mwena-inĩ wa mbĩrĩra ĩyo. Any bishop who dies in office, we have qualified a bishop right from the Holy Father, who is the Archbishop of the Archdiocese of Rome. So any bishop who dies in office can be buried in the cathedral of the diocese that he has been in charge of, or even up to a retired bishop. Oho, kanitha nĩ harĩirie mũtaratara mũrũmu wa gũtabania mathiko make nĩguo kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Kwambĩrĩria rĩu o nginya rũciũ kĩroko gũgũkorwo na mitha 6 cia kumagaria muthikabu Cornelius. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.